Magoro-inĩ ma irĩma cia Subukia, kilomita 5 kuma barabara nene ya gũthiĩ taũni ya Subukia, niho hekarũ theru ya Maria ĩhurũkĩire itũũra-inĩ ihoreru rĩa Maria Mũtheru nĩrĩo Village of Mary Subukia. Ũkĩingĩra thĩinĩ wa shrine ĩno, rĩera rĩa kuona maandĩko magakwĩra atĩ gũkũ nĩ kũndũ gũtheru. Gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩkuo akristiano ngiri na ngiri kuma mĩena ĩtiganĩte ya gũkũ bũrũri-inĩ mokaga kũhoya o ũndũ ũmwe na kũgĩra maĩ marĩa metĩkĩtie nĩ matheru. Rũgendo rwa gũkinyĩra maĩ maya ti rũhũthũ. Nĩ rũgendo rwa mita 315 rũrĩa rwambagĩrĩria na makinya ma njĩra ya mũtharaba. Nigetha ũkinye shrine mũthia harĩa maĩ maya marĩ, no nginya ũhambe ikĩro 14 iria Jesũ agereire njĩra-inĩ ya mũtharaba, na 15 niho ũgũkora maĩ macio. Rũgendo-inĩ rwitũ nĩ twacemanirie na anake erĩ, ũmwe wao aumĩte bũrũri wa Finland, maihũirie ibũyũ cia maĩ kuma gĩthima kĩa Maria. Maĩ maya tũkoragwo twĩtĩkĩtie atĩ they have special blessings. Wamahũthĩra nĩ tũtĩkĩtie nginya kwĩna andũ arata nginya matũrĩte nĩ mararĩ na mĩrimũ mamahũthĩra makahona maũndũ ta macio. Rĩu haha ndĩ na gĩbũyũ lita 5, nĩ ngũnengera mathĩ, nĩ ngũgaĩra mathĩ, nĩ ngũmũtigĩra na niĩ nĩ ngũthĩa na mangĩ njoro ngahe arata na nginya mũbĩa wa parish yakwa. Kũringana na Father Musa Amtala, ũmwe wa arĩa marũgamagĩrĩra shrine ĩno, to agatoreki oiki mokaga kuhoera gũkũ na gũtaha maĩ. Kila mwezi hapa sisi tunapokea watu wengi, lakini hata wale ambao wanataka kuja individually, yani kuja binafsi kama familia. Shamania na Pauline Wangari kuma Munada Subukia, ũrĩa wĩna wĩra igũrũ rĩgiĩ maĩ maya. Wangari nĩ nyina wa ciana 6 na kũringana na gĩtwĩra ndarĩ na ũhoti wa gũcirera atanambĩrĩria gũka gũkũ. Ngoragwo njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, atĩ maĩ maya ndamanyua kana ndamahũthĩra gwakwa, Ngai nĩ aningagĩra ciama, na ngongerereka wĩtĩkio. Wangari no athiĩte na mbere na gũtũtarĩria ũrĩa ahũthĩraga maĩ maya gwake. Thiaga ndathiĩ na maĩ maya rĩ, rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa twarwara tũkamanyua. Na ningĩ ikaraga ngĩũkaga kaingĩ tondũ ti haraihu, mathira ngoka. Mũrata wake Lucy Wanjirũ onake ndaikaraga atarĩ na maĩ maya gwake nyũmba, akiuga nĩmo ahũthagĩra kũrathima nyũmba yake. Nĩ tondũ maĩ maya nĩ thiaga namo ngarathima nyũmba, ngarathima ciana ciakwa, ona nĩ ndathimaga nginya kiugũ kĩa ng'ombe yakwa, nĩ tondũ maĩ maya nĩ marĩ hinya. Kũringana na mwarimũ wa maũndũ ma ndini gũkũ Subukia Shrine, Simon Kariuki, maĩ maya mambĩrĩirie gũkunũka tarĩki 7 Disemba mwaka wa 1991 na matirĩ mahũa kana kuongerereka. Na gũgĩtũgũtwo tarĩki 7 mweri wa Disemba 1991, mũndũ wĩtagwo Henry Mutuku Musyoka niwe wonire maĩ macio, niwe warĩ overseer wa andũ arĩa matũgũtaga kũu. Nĩrĩo magĩcokire magĩkĩrathimwo nĩ Bishop Korir, atũmwo nĩ maaskofu. Mwarimũ ũyũ augĩte maĩ maya mahonagia ngoro, mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na meciria moria tu wetĩkia. Mũndũ ahũthĩra maĩ macio na kũnyua kana gwĩthamba namo, nĩ harĩ maũndũ mokaga thĩinĩ wake. Ũndũ wa mbere nĩ kũhota kũmenya nĩ arĩ na muoyo wa tene na tene, tondũ maĩ nĩ muoyo. Wa kerĩ nĩ kũgĩa na ũrũmwe, tondũ maĩ matirĩ rangi. Ũndũ wa gatatũ nĩ gũtĩa aciari. Subukia Shrine yambĩrĩirie makĩria ma mĩaka 30 mĩthiru, rĩrĩa kwagĩire na bata wa kũgĩa na hekarũ ya gũtĩa Maria Mũtheru gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩmwe rĩa mahiga marĩa makire mũthingi wa mũtharaba ũyũ, harĩa akristiano aingĩ mokaga kũhoera, rĩarutirwo rũĩ rwa Jordan, rĩrĩa rĩngĩ Faranja, na rĩa gatatũ rĩaumire Bosnia. Mũtharaba wa mũtumia wa mbere nĩ gwathĩkĩra mũthuri, wa kerĩ nĩ kwenda Ngai nginya gũkua. Na nĩkĩo wonaga atumia by nature,
by nature atumia nĩ mendete Ngai nĩkĩo maiyũraga kanitha. Riria akristiano moka guku mitha itabanagĩrio kĩharo-inĩ, no rĩu kanitha mũnene ũrĩa ũrĩikaraga andũ makĩria ma 5,000 nĩ ũrakwo. Kanitha ũyũ ũrakwo na mũhiano wa kĩraũni kĩa Maria ũrĩ na kona 12 cikĩrũgamĩrĩra njata 12 kĩraũni-inĩ kĩa Maria mũtheru. Oho kanitha ũcio ũrĩ na ndũgamo 12 cikĩrũgamĩrĩra arutwo 12 a Jesu. Akristiano aingĩ nĩ mokaga mandĩkĩte mabataro mao na makamaikia haha gĩthima-inĩ gĩkĩ kĩa maĩ marĩ na wĩtĩkio wa atĩ mabataro maya nĩ magũkorwo makĩhinga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Subukia Shrines, kaunti ya Nakuru, Getwo Karo Kinyugo Mwaura.